Nĩ igongona rĩa kũhe njamba ya wĩyathi Mũthoni Kĩrĩma gĩtĩo kĩa mũthia kĩharo-inĩ gĩa Kĩnunga Tetu kaunti-inĩ ya Nyeri. Mũnini wa President Rigathi Gachagua ahumbĩte igongona rĩa njamba ĩno ya bũrũri riri. Kĩrĩa tũngĩenda nĩ kũiga legacy ya mũtumia ũyũ tondũ ndĩrĩ o gũkũ Nyeri, ĩrĩ nginya mabũrũri ma nanja na ĩrĩ nginya gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ. Gũkĩrĩ ũguo, ũteti wa bũrũri na gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ wĩyumĩrĩtie igongona-inĩ rĩu, atongoria makiuga marĩ thutha wa mũnini wa President arĩ nĩ hamwe na Minister Moses Kuria. If we feel our interests are threatened, tunashikanaga kama simiti na hii community inaongeaga usiku. Tukiamuka asubuhi mambo yamebadilika. Babu, Mungu ametubariki na kwa wakati huu mwenye anatuongoza akiwa makamu wa rais, akiwa kiongozi wetu hapa kwa mlima ni mtoto wa Maumau. Ni waturumireire na we ni wogo twira njira ria tuguthie turi andu guku Nyeri, andu a Mount Kenya ona andu a guku Kenya. Tunyitirire muthuri uyu Rigathi wa Gachagua tondu riria tuguthie turi kindu kimwe tunyitanite uguo higo ni rio tugukorwo tukiona uthii wa na mbere. No twaigua ati muthenya umwe hari andu marathondeka timu mwena uria, hari andu marathondeka timu mwena uria, Ngai baba na mwagi wa irio coke muci, don't be wacha kuwa flower girl hapo, they have no use for you. Tupe hawa watu nafasi waongoze nchi, kwa sababu Wakenya walikata kauli. Wakenya walikuwa wanajua pia nyinyi mnasimama, lakini wakasema wana prefer hawa. Munini wa President augĩte ndakureka mũndũ ona ũrĩkũ ahutia Moses Kuria na kuuga nĩ egũkorwo akĩrũgama nake. Kuandika mtu mnaweza kwanza na mfanyakazi yako. And I want to say, huyu Moses Kuria is our son. Nimeona watu wengine wakisema ati afutwe kazi. Afutwe kazi aende wapi? For what reason? Lakini sasa mimi nikiwa kiongozi ya area hii, mimi naweza wachilia ati huyu Kuria angaishwe? You people, you don't understand this region. Oho munini wa President augĩte nĩ aharĩirie kuonanĩra njong'wa na atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩguo maragie na mũgambo ũmwe. Nao atongoria a Azimio matongoretio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa ũritũ wa mũtũrĩre. Na oho kũnyitĩrĩra atĩ mĩario gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro noyo njĩra ya kũrehe bũrũri hamwe. Sababu hii VAT mliongeza kutoka 8% hadi 16%. Imefanya bei ya mafuta imetoka bottom imeenda wapi? Mambo ya sukari imetoka bottom imeenda wapi? Si kweli ama si kweli? Tuseme ukweli tusiseme? Nitoboe nisitoboe? Sirikitini mtu akusema ukweli? Wacha tuambiane ukweli bwana. Ama mafuta hapa Nyeri iko chini? We are not in Bomas at it to be managed. You can't manage Kalonzo. We are not here to be managed at waongee tu ndio sasa mkamue maziwa whatever it is. I want you to know this is very serious business. Handũ-inĩ ha Inooro TV, de kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.